makedirika Jehova ndwandiganĩirie ndagwĩta ndĩ wanjiguire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna andũ othe makedirika Jehova ndwandiganĩirie ndagwĩta ndĩ wanjiguire Dona goitari na kiene Jehova ukijiguira tha ukiduta mutondo-ini aruo ruingirwa ngoro Dona goitari na kiene Jehova ukijiguira tha ndiwe hinya wako ndiwe thayo wako ndiwe ngoro ni hinya ndiwe uheaga hinya ndiwe hinya wako ndiwe thayo wako ndiwe ngoro ni hinya ndiwe uheaga hinya Mwenda rumbirwo Jehova gwokenyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria wĩndĩ mwenda rumbirwo Jehova gwokenyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria ndiwe hinya wako ndiwe thayo wako ndiwe ngoro nĩ hinya ndiwe uheaga hinya ndiwe hinya wako ndiwe thayo wako ndiwe ngoro nĩ hinya ndiwe uheaga hinya Wadutire mathĩna-inĩ na ruo rwa kũnyararwo no ngĩndua mũndũ wa bata Jehova ndĩ mũrĩ hinya wadutire mathĩna-inĩ na ruo rwa kũnyararwo no ngĩndua mũndũ wa bata ndiwe hinya wako ndiwe thayo wako ndiwe ngoro nĩ hinya ndiwe uheaga hinya ndiwe hinya wako ndiwe thayo wako ndiwe ngoro nĩ hinya ndiwe uheaga hinya Ndoro nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya we nĩwe hinya wakwa we nĩwe ũteithio wakwa nĩwe ũnena nĩ hinya nĩwe ũheaga hinya nĩ thengio mũno Mwathani nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa tuorwo nĩ hinya nĩwe ũtũheaga hinya nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtũire twĩrirĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndakũnyita ũgeni gũkũ gwa Sky Cable TV ndĩrakwĩra ũka nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũtũmaga tũtheke tũkaigua wega ngoro atũninagĩra nginya stress na angĩkorwo nĩ ũgũkĩte na pressure ciaku ũkoraga ciothe irĩ thĩ nĩ tondũ nĩ ahakĩtwo na maguta mau nĩ Mwathani ndĩrenda ũikare mĩtambo-inĩ ya FB waingĩra kũrĩa Sky Cable TV twandĩkĩre message o yothe na Ngai wa muonia gũkũrathima ũcoke follow
followers so warikia guto follow wandike message yaku utwire urakienda tukucokerie kiuria kihana atia na Ngai wa muone agukurathima. Amen. Thie mwena uria ungi wa YouTube warikia gukinya kuria YouTube kuria tukwiraga usubscribe warikia gusubscribe kiu nikio gikucanifu wa subscribe Ngai wa mu akurathime ucoke like warikia ku like Ngai arokurathima. Nie ngetwo Rose Praiser mothe twina mundu gwitwo Bishop Gitonga eguku ndamuona. Amen. Amen. Hallelujah. Amina. Thank you muno Rose gukumita ini umuthi niguo na ni njukire nigetha twari uhoro wa Ngai na otwa tugithie na mbere niguo na ngoretwo ndi mwega kuma muthenya wa uria twigaine guku muthenya wa Tuesday kuma itigana Tuesday atwari guku na my sister ni tuturitio ni Ngai na mwathani atwete tumenyereire niguo na andu ingi ni gicamanetie nao makinya ni makenire cuyo muno na makinya ni makenire ndu wa gacuba kana ndakiheanire uhoro wako karia wetagirwa ndiuka ngaradera guoka heka ya mukuigeire ndina kiheo ngejia ni mukimo kana mukagitaga kuku ngikora ni maji ndu ya unja metagirwo ga kuku ngejia ni ga kuku ngikora ni ji leu andu ingi ni makinjirire aya muritu kula US kura mwena wa Texas akora mwena school ni arumagirira leu nani nani gatiriri ati ndiretire gacuba kau kangi leu ni arajoya kane karokire na nigoku na igutigetie na no karamathanwo nako tondu gatiramenyeka haria kaigirwo leu ara maigite amweri ni andu maenda kuigira ta Ngai tari Ngai ciao na makairigira mucie na magekira gate nigetha koguo gatingĩingĩrĩka guka access gukagira no maranjira gutithia gutithurikitikiria kumwe tweherie ithitu kula kugirutigie uguo na gukonogia tumakinyire metekire guciruta na hindi yo githie kundu kuu ri tugathi nawe no nie ngoro haria gate ini in case of any danger kuberia nyau igitania ciigurukie nikonyingatithia cio cianda hura andu no nuona dola na ni mandiko marauga worira mucukani nake ria gukuri tikona maguru nikurira riri ti au ngukiuraga tikona maguru nikurira maundu marambo tha mamurehaga maria matumaga oke how did data uko ni taru ni tatiriri mundu cio ni athii areherwo gacuba kau niguo nekirwo miti hau riu ndeiguirwo mwakituika ati anengeretwo ai twaena mundu umwe waku Sunday aja twana mundu umwe waku ajira ati riu umwe wa wanetwo to ni matigana na mutimia maita maingi riu akirwo ati tu watu igari atacoke akaiga riri nona thitima hau mita iguru Ngai ati kaigwo hau mita ine iguru thitima riu ati gaikarage hau mwaki wa thitima orokira riu akerwo ko ni muthure kerwo riu kiria thitima itikora ai thitima ici ona riu akerwo ati itingiura nduire andu uhoro ndutige guthima mutumia ni oraga nona mutumia ni aro mutumia ni arora tondu thitima rimwe ni irahora rĩngĩ ikahorera kĩrĩa ikahorera harĩa gĩkĩngĩ-inĩ igathimwo igathikanga rĩu ũrĩa wonaga rĩngĩ ngari kana tiga tũrĩ andũ anene andũ arĩa me mĩtambo-inĩ nĩ andũ agima ta rĩu we nĩ njũĩ thukuru ta rĩu we nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngari na nĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ngari ĩkwamaga ĩni mukageria wekira ngia ugacoka wakora ni betri yuma ki yuma ro na ngari ni automatic basi ndutie koya no horo na ngirire kabakara ga guikia ga kangia riu hari ko iria automatic ate ngari ona wethire mundu ungi amirurumie okay jam start riu ate ucio akorwo nginya jam start ciareho nginya ona jam start riu no amenya arerwo riu no arehirwo tunyamu tu acoka yo no akaigire riu handu ati kiria ona hara mita ya kwaki wa akaiga hara mita-ini riu hana riu ta connect
nigetha ikeyukiria jam hari ari ikeyukagiria ta gudekirukirio na riu yaigirwo hau ni yokirire Ekiukirio ni ndu riu mono mugukwira gatiriri ona ekiukira ri niwe shaitani warehe no shaitani wa mwenyewe akumurira ni shaitani warehe riu mariko makiuga urira ni shaitani akumurira ri ni murire maundu ta maya maramurehe ni kumukaribisha riu ni kumwita riu mundu ucio muthia kuhoera na cio ngoma ici ikadai ngai mundu ena kindu gitu hariu mwendathire kuhoera ngigwa ngoma ciari kiuga ndagitunengera indo citu tugithie kuri indo citu ni ire kuri mundu no acokire akohora kinyamu kina thithi githi twahetwo gya kumugitagira barabara ndangina mitino ndangikatia so twamwika deliverance na ciongo mwika atiriri ni atunengere kindu gitu tuthie tutingimutiga indo citu so muno mwika deliverance na mutingimuteithia atateithikaga tondu wa mbere we mwenyewe ndietete shaitani maikaranagie ni munyanya kiria nakio ahetwo ni shaitani niguo nona so mukugeria kumuhonokia mugerie kumuruta uruini uria kureme Yeguo na njiraga andu tigani guthie gucaria shaitani tondu ni agakugia kumweheria niguo tondu angiona ni arihire tu angene arihire niguo angene mbeca marutire angene ahunjia one kana ni kaga andu agithia agicigira niguo nigetha cimuingihiria andu riu gukorwo kwina acirika ingi muno matigathiage ni hari mwe ciakorire handu njui matukoria kiroko matengeretio no ene nyamu icio ngai cikaroka kanitha-ini zande gwitia indo tondu iria cineagwo netha cituria andu aria ri itiiriga kuheo ciarokeire mutungatiri igiita ngai kairetu kanini biu na karamuita andu makagia kumuhonokia maradu 10 na matige ukaruta ngingo-ini mwanake agithie kahinda agikora ngui agithia migutha iteke agithie ko migutha iteke agikora mundu wokira yatuika mundu ngai kimwira uturite uguthite iteke o hindi umuthi tukire ku indo citu mwathani ndeka mucio ni magiri indo ciao nginya haria ciathikitwo niguo cikirutwo kinyamu kiu kirutwo giathikitwo ha mathabahu-ini igathikwo hau ihwa-ini ngai ni ciathire ikirutwo indo icio ciothe ciarutwo hau agicoka akiuma nyoka nene muno ukigia bitika andu makiura muhunjia na cokire kurekio ni kairetu karia no gatecokire kuona kuria gathire na no ngoma ciari o majini na wandu kana magithira kanitha ugithira uguo kiraigua na tiriri shaitani tiga kumuiga ni raithi kugira no kumuruta umagia ta ngukuma niwe werehete tiwe wokite kuriwe niwe wamugirite ona ndakui we niwe wamugirite ukimwimenyithia riu Paulo akiuga ati uria shaitanire ti mwaka wakorwo kwina njini mukora aya ni mweherere mabangite ati ngakuma thutha no niere muri kuria thiini ri njikare ngeti-ini ini kesi ndona ta murafurugwo ri mungore kwa gacara cia kuhura angi makora maigwage nginya irima niki mathite metha-ini kuhaya kundu ciahuraga na mahiga kundu ni kurite mbura ni yurite ni hindi ya mbura no cirahurwo na mahiga momu maguthingurwo handu nyumba-ini ndiu kana ona kihiga kiumu githingurĩtwo handu nyumba-ini nimo irahura namo ngai riu andu magithia ngwataniro ya atungatiri maria ingi na makanitha ciambia guikia moraga magwa marima na mundu arutagwo irima-ini ndanureha indo icio ni andu mathiaga gwetha shaitani otho ici muturire witu kwa thugira atiriri ngai atumbite turi very simple niguo but we complicate ourselves ithuĩ nĩ ithuĩ twĩcomplicateaga ngai atumbĩte tũrĩ simple very simple by the way nĩ ithuĩ tũthondekaga maũndũ maingĩ marĩ kuuga atĩ mũthenya wa mbere rĩ ngai akĩũmba thĩ na akĩũmba igũrũ mũthenya wa kerĩ akĩũmba ũtheri agĩtigithũkania ũtheri na agĩtigithũkania ndaugaga atĩ Monday akĩũmba kĩna Tuesday akĩũmba kĩna Monday nĩ ithuĩ tweĩkĩrĩire ithuĩ nĩ ithuĩ twĩĩkagĩrĩra
o mauga muthenya wa mbere muthenya wa mbere muthenya wa kere kiumba giki muthenya wa gatatu kiumba giki muthenya wa gatandatu kiumba mundu muthenya wa mugwanja kihuruka no riu Monday Tuesday Wednesday ni twitwerehagira no wona kuria ngi nao manjagia na Sunday riu maundu mothe ri koguo ni ithuĩ twĩ mothe ni ithuĩ twĩ complicateaga complication ni ithuĩ tũrehaga Ngai ombĩte andũ marĩ very simple nĩguo but we complicate ourselves tondu nginya ho twikagira nguo tugekira ndune ugekira teno tha wikire thaka oguo ina yellow ugekira na niko kana red na ngo kana black na white na no no style maundu mamo ya kafira fulani no complication ici ciothe ri ni ithuĩ twĩrehagira tondu Ngai ombĩte mũndũ tarekira nguo Ngai Adam na Eve mambo matagikagira nguo but ile maigire mothe ne giuka mehia ri na nimeona mari njagari makiambia gutua mathangu mehumbire namo niguo Ngai akimenya tikena mathangu akimahe turuwa tumehubagira na tuo kalwa ni very simple na rangi no umwe no kuruge ka white brown gati maundu maiki but we ourselves ni ithuĩ tũ complicateaga ũguo nyamu icio ũrĩa kũrĩa ciumaga ri jini andũ marigagwo nĩ ndũĩ jini ti o daimono ti therũ jini ti ngoma jini ti daimono ya agenti cia harĩ kĩndũ gĩtagwo demon demon ni maroho ma shaitani mautaga wĩra majini ni araika no na araika maigatirwo matu-inĩ one third ya araika mautũrũ igũrũ magĩikũrũka mathire Ngai akĩmoha matiganyaririe andũ mũno but ithuĩ enyewe tũthiaga kũrĩa mohirwo gwĩka atĩ kũmohora na merirwo maikarage na kũu thĩ matigathĩnie mũndũ Ngai agĩtiga mohana nyororo moko na magũrũ andũ no mati andũ maumaga haha magathiĩ na gũkũ Mombasa magathiĩ nginya iria inene mũno magathiĩ kũgĩra roho ũcio kũrĩa wohi Ngai makaurehe nĩkĩ gĩtũmaga ũigue jini ciumaga maĩ-inĩ na Ngai acitũmire thĩinĩ wa deep seas ciaingĩra kũu rungu rwa iria rĩ andũ enyewe mathiaga gũcigĩra kũ magoka nacio makarehe ũguo nĩ andũ makomplitaga mĩtũrĩre na nĩ andũ maragĩraga shaitani ndakoragwo atũĩ nĩ mũndũ ũmwĩragĩra no kaini ngania njũĩ nĩ mũndũ wamwĩrĩire nĩ mũndũ ũmwĩragĩra mathĩna marĩa ndũnganaga namo rĩngĩ mũndũ kĩu no nginya gĩkorwo kĩnjũĩ A to Z andũ no mamũgĩraga ona rĩmwe ũkĩonaga ta makaga nake nĩonaga ta makaga ingĩgĩka kĩbindie kiure kiage kunyonaga njira Gakwa thĩno na nĩ andũ rĩu aratiga gwĩtĩkĩra shaitani mũno tondũ rĩmwe nake nĩ enyonaga nĩ amakaga akauga aya arĩa mareka nyona ndikoragwo nginyĩtie hau itokona itikona ĩra witũ wa ndoro ndakoragwo kũu we ũkĩũria gĩkuũ rĩ gĩtũragwo gũkũ gĩkuũ na no tũhĩtũkanaga na no twahĩtũkaga nakĩo mũthĩ tũgĩũka studio cha gũkuoya nĩkĩ na nĩ kũrĩ o mũndũ umaga na kũu agathiĩ akoragĩrwo na haha na oragwo nĩ mũndũ no gĩkuũ nĩ gĩgũkuonaga ona thaa ici no kĩanyu no rĩu no kĩrakuona no nĩ kĩgirĩrĩrie gũgũkinyĩra gĩgĩgagũkinyanĩra mũritũ mũno no mũndũ no ahota gũkũruta muona rua na nĩkĩo Jesũ oigire atĩrĩrĩ mwĩtigagĩreni Ngai mũtigetigĩre mũndũ ũrĩa ũkĩhota kũũraga mwĩrĩ no ndarĩ na hinya igũrũ rĩa roho tondũ mũndũ nĩ akoragwo na hinya mũno igũrũ rĩa mwĩrĩ ndũgecirie atĩ ũngĩrengwo nĩ ũkwaga gũkua tondũ wa kũhonoka ya ikũrengana kahiũ nĩ ũgũkua tondũ mũndũ nĩ arĩ hinya igũrũ rĩa mwĩrĩ mũndũ nĩ arĩ hinya igũrũ rĩa mwĩrĩ no hote gũkorwo athana mũcingo no ndarĩ na hinya no igũrũ rĩa roho ndarĩ no nĩ Ngai onake ndarĩ bata na mwĩrĩ mwĩrĩ na bata naguo Ngai njũria nĩkĩ na bata naguo aba ũnjũrie gĩtũmi ndauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ mũndũ akua rĩ nĩ roho thiaga roho nĩguo thiaga tondũ ena bata nakĩ na roho mwĩrĩ aũtigaga nĩkĩ mwĩrĩ aũtigaga mwĩrĩ aũtigaga nĩ tondũ nĩ ũrarĩkirie wĩra tondũ mwĩrĩ aũthondekete ũmũgocithagie wĩ thĩ no na ithuĩ mĩrĩ no ithuĩ tũkamĩgarũra ngũi ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna ti Ngai kana shaitani tũkamĩgarũra tũkamĩtua ya gwĩkenia ya kũgocithia shaitani ya gwĩka atĩa rĩu ũkoraga kũrĩ andũ maruta magongona maritũ mũno ũtukũ
na mĩrĩ ĩno mũndũ arathia akagia nda agacoka kana karĩa magathi makarutĩra rungu rwa iria kana kau karinda gagathi gakanena no kwa ngoma na kĩ maũndũ macio mothe andũ mareka na mĩrĩ ĩno kũrĩ mũndũ ũkoragwo highway ũtukũ wĩra wake nĩ kũgũithia ngari arĩ agent wa ngoma no mwĩrĩ ũyũ ndahetwo atuĩke agent wa Shaitani njiguaga magĩtwo anga jinamisi na makata jini makata na maimuna jini makata nĩ majini ma dryness jini ĩtakuagwo nĩ mũndũ ĩyo ĩiguaga ĩtagwo makata koguo na nĩ ũmoete ugaga ndĩmoe mũno ndĩmamenyete nĩ rĩrĩ wamamenyeire kũ gũkorwo gĩka andũ deliverance haya gũkorwo ngĩhoera andũ nĩ ndĩ brother ũmwe ũrĩ US umĩte gũkũ anjĩrire nona gũkũ Mombasa anjĩrire we kwao rĩ ũrĩithue tarĩu kana gakwa koĩ kwendia nduka rĩ ũgĩkera thiĩ wenderie mũndũ nduka nĩ gakũmenya rĩ no ũkere nengera mũndũ thwiti kamenye no ũkere kanengere mũndũ iria kamenye ingĩgetia mũndũ ndekeraga ũreteire imeandikwo soko na katika kamenya gũthoma biũ no kawa nĩ kaoneno nĩ soko gakamĩthoma soko gakagucia tondũ gakũrĩte koĩ tũkĩendia gakũrĩte koĩ tũkĩendia ũguo wakĩra kĩra nĩ kamenyaga na he kwanjĩria atĩrĩrĩ makũrĩte ithe akĩendagia majini Ngai Ogo wekiri yo ni customer baba kuri customer da jini haria. Kuri customer da kiri aenda makata, aenda maimuna, aenda ki. Jinamizi cio. Tuwajeria tiri kwa na nithite kwao, ni kwa twathire na bwana jadi mwe watu wale guku. Na ni hari ya kingi etagwo. Ile kuri oigwa. Yo ganwe woka nao nawe. Iyo rusi ni. Etagwo Maguera ekoragwo. Maguera. Ni king of the akoragwo rĩera-inĩ menyeire kũ kana gũkwathire kũhoera andũ arĩa marĩa kathori twathomithagio andũ ndarĩ ndionaini ũhoro wa nyamũ ici ndingĩhota kĩenda wĩra acio rĩu ũcio atiga atĩrĩrĩ we kwao ithe na ndakwa twathire kuona mũndũ wĩtwo Gerard twaiguaga marega nginyagia photo nginya kamera atigirwo ta gwĩkĩo erĩ ikĩkĩaga mũndũ gũtirĩ mũndũ tarainaina kamera mũndũ atwakuĩte wa kamera rĩ wĩtagwo Jimmy Sibisa rĩ atigire kĩo erĩ inga orĩte ni Sibisa amakaigua cireka no menye mĩtambo-inĩ Sibisa twarĩ nake nĩ anjũĩ twanathiĩ nake kuo aje nĩ tuone rĩo nĩ mũrata Sibisa nĩ mũriũ wakwa rĩamuoete kũmuoya twarĩ nake kuo na rĩrĩa twathire kuo rĩ twathire tũkĩona maũndũ macio mothe nĩ kũndũ ikoragwo nĩ kũndũ ciatũraga na ithe anjĩrĩ gukawe nĩwe warĩ mwene cio na gukawe atwĩraga gũtuĩka aingĩrire irima rĩa mũthwa Ngai akĩra andũ kwa hĩri agĩtonya irima rĩa mũthwa akĩagwo Ngai na ndarĩ ono nginya ndagĩka ĩno irima rĩu rĩathire kwenjwo ndonirwo rĩkinya mũico koguo na matiathire hathara toeno kwambatĩte na mwĩrĩ harĩ ũngĩ wathire kwa ngoma na mwĩrĩ aya kwĩ mũndũ gũtirĩ kiugo mathiko koguo kũrĩ wathire andũ moyo Enoko kwathire matu na mwĩrĩ akĩambatire na Elija na Elija nĩ ambatire naguo agĩirwo nĩ ngari cia mwaki Enoko nĩwe amenya nĩwe wa Elija kĩrĩa gĩtũmaga tũmũmenye ĩgĩ tũmũmenyaga rĩrĩa tũraticia na twĩna mbara cia kĩroho tũkera andũ Elija akiuma mũciĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩu rwĩmbo rũu tũinaga twagĩa na mbara cia kĩroho mwaticaga andũ atĩ nĩ ndĩ mũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ mbarĩ tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova nĩwe tũgũtungata ũngĩthire wainĩrwo rũu nĩ ahonokia ũmenye kwĩna menye mbarĩ ĩrĩa ĩkanitha ĩyo hena ikundi igĩrĩ ciathiĩ kĩrĩma-inĩ marore nĩ ũrĩ na Ngai rĩu Elija andũ mamwe nĩ gũticanĩra hau no matiririkanaga atĩ nake ambatie na mwĩrĩ na kai hau ndiũĩ Elija rĩ
agwatwo nĩ mũndũ gwĩtwo Elisha agĩtiga Elisha kĩoya na igũrũ Elisha kĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elija kũ akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ hakĩgĩa njĩra. Hĩndĩ oigaga nguo thĩ rĩ, Elisha mena thĩinĩ wa athamaki, Elisha mena mũndũ gwĩtwo Elija rĩ, Elija nĩ kwambata ambatire athire na mwĩrĩ, agĩrirwo kwanja nĩ ngari cia mwaki, mbarathi cirĩ na tũkati na thutha, igĩũka cikĩoya Elija akĩingĩra hau thĩinĩ akĩambata na mbarathi igũrũ na iragera rĩera-inĩ, rĩu akĩambata rĩera-inĩ rĩ nĩho agũithirie nguo agĩtigĩra mũnyanyawe, agĩtigĩra mũnyanyawe, agĩtiga mũgũithĩria maguta macio, na kuma hau Elisha agĩũka na upako, na nĩkĩo arahũthĩra nguo ĩrĩa akamĩiga akagĩa njĩra akahĩtũka, agĩkinya Jeriko. Mbere akinyĩte Jeriko ihĩ ikĩmũruma. Elisha ũyũ watigĩrwo nguo no cionaga arĩo cieciragia no wa kawaida gathuri, na nĩ atigĩirwo nguo, na ithe mena nguo kĩambia kũmwĩra ambata kĩhara gĩkĩ, ndũĩ gathuri kau karĩ na kĩhara, ambata kĩhara gĩkĩ, kĩhara gĩkĩ, ambata akĩrumwo nĩ ihĩ akĩrakara. Aya nĩ arakarire, wenda ndonaga nĩ ipi ndĩona kĩrĩa mena maguta. Ndamenyaga nĩ orona ndamenya ĩonaga nguo akĩhũgũra ũguo akĩruma ihĩ, agĩciĩra atĩ ona mateko matiganĩte ciĩ no nĩ gũcikasi, agĩkasi ihĩ iria. Nĩ ũrĩ mũndũ bataraga kwaria, ũbataraga ũkaũrũ na marakara ũkaruma mũndũ na rĩngĩ andũ ũkwaria ũndũ, agĩcirora agĩkasi ihĩ irĩkũ. Mwĩci augire mũngĩrothire inyuĩ mũranjĩta kĩhara gĩkĩ, agĩrĩkia kũruma ihĩ iria ũguo rĩ, gũkiumĩra nduba igĩrĩ gĩthaka-inĩ. Ngai ciarĩire ihĩ kĩhĩ kĩmwe ihĩ 42 cikĩrĩ igĩthira. Ngai nĩ nduba ici igĩrĩ kũrenga kĩongo kũrenga hau nĩ wamenyire, na nĩ onire nĩ ciarĩyo ĩni maguta kũmenyithio ena maguta amenyire na ihĩ gũkua. Hau nĩ wamenyeire, hau nĩ wamenyire na maguta, no twenda kwĩrĩka wangware ndiramenya kandi na maguta. Rĩu ndageragia na ng'ondu irĩkũ, iye ndakwenda rũgamagia ũguo hip hop ikarũgama, ngaciĩra ingia hivo cigathiĩ, ngona kĩgui gĩũkĩte ngauga gĩkĩ nĩ ngũrora, ngiuga nĩ ndagũkamaca gĩkarĩra kĩrĩ harĩa, ngauga nĩ ndakũrekia gĩkora. Rĩu ndũramenya biũ kana wĩ namo, ndũrĩ ũramenya, ndũramenya nake no akĩhoire kamũndũ karĩa kĩrĩa karĩ kũ, wakĩhoire kamũndũ gagĩũkĩra magũrũ, ona ndahoraga gũkĩra rĩ, ona ndahora gwĩkĩka maũndũ maya rĩ, still no ũraigua kĩenda kũgerageria kana kĩndũ gĩkĩ nĩ gũka, ndũnĩigua ego gĩathana twamenyerete kwĩra ngui rũgama hau koma akuyo thiyo getha geturĩire. Rĩu ndathiaga nginya tondũ he hao ndendagiria nguo ndacihingũra rĩ, ngauga rĩu aya nĩ andũ me crusade, ũkamahunjĩria, ĩni ngacoka ngamahoera ngokondemera, and now in the mighty name of Jesus receive, ngagũtha burana iria rũhiũ gwĩkagwo thĩ ciothe, ngambia gũciũngania ngagũra kũu rĩu gũtirĩ gwa kũhunjia na ũgeithie na andũ ndageragia na burana ngona ciang'a-inĩ wacigũthania ciagwa ngatua nĩ andũ magũa ũguo. Rĩu no wethe kanitha handũ nĩetha weka nĩ ũngĩheo na ndũheagwo hĩndĩ ĩyo, ndũngĩheo no nginya ũgererio, no nginya ũthondekwo, rũciĩ. Rĩu ũguo ngwĩra gwĩkwĩra atĩrĩ rũciĩ, tũmbĩtwo tũrĩ ahũthũ biũ, andũ nĩo thĩna, andũ ithuĩ nyebe nĩ ithuĩ thĩna. Mbere wĩ thĩna waku mũnene na ti Shaitani, thĩna waku mũnene nĩwe mwenyewe, niĩ kĩũmbe. Ona matuinĩ tũtikaga kũingĩra nĩ Shaitani, nĩ ithuĩ nyewe. Ngai tondũ we no kwĩ mũndũ ũngĩhota gũkontrol gĩthiĩ gwĩka, no ndĩraigua maĩ kũgucĩrĩria gwĩka nĩguo ũguo we mwenyewe ũgacoka andũ nao. Shaitani ndakoragwo na ũiru mũingĩ ta andũ wenyewe. Ũragĩkora mũkaini akĩũraga Habili, atakĩ Shaitani warĩ hau akĩrĩ andũ acio erĩ, nĩguo
Kaini agathi haria mundu gwitwa afiria gukara magongona mega biũ ruci agathondeka mbũri iria noru agathondeka ng'ondu iria noru nako Kaini gagokana itũngũrũ iria karimaga ndirakona gathuri naki gagoka gacinira Ngai itũngũrũ na ndarenda tunyama yo nayo gicinwo itũngũrũ wito na ithe mutinjirana no Ngai endaga nyama enda bitu tuwega riu ta imagine Kaini ri Ngai aikarite uguo starehe akomete uguo aigwe munungo mucingo kira kiamukagiria ni kiria ni itũngũrũ ona no ukenera mundu ucio uragukira itũngũrũ ithe mutinjirana nyendete nyama muno na ari uri andukitie Jehova eni tunyama ni atwenda no amenya augaga njinirai nyama cia njino kana kio kapeta guthie yana theistrali twacererwo ne kibi theistrali na murari twacererwo na kaicio mundu uri haha bite uthie kuria matumbo manyama ni umendete Diego de jira bolingi ngurehere matumbo tolo Dekario ni mundu matumbo tukaria na Kimu uri wa muhae Kimu wa muhae ona kira matumbo na ni mwenda guthie ha matumbo ari ame nuri hagiro ni aria ndimwihithire oguo ni takumana Kimu wa muhae ni ari haga kweli ke matumbo nuri haga no anga niwe wana kuma maringia kuria uke mihano Ngano kama na thimu ndio ithagia thimu Wezi Kimu atika kwa kiri hara ndio ake tondu ari athire na kiumbe thaifu onake hau no murutaga naho eni hakibe thaifu ukaria matumbo mene wacoka mwana gathimu na no na tha ici akiri kwiyumithia ndeyumithia weci ndake na atia mwahurira wauma nayo na niguo ndi haha ona haha thi haha ndi ndiroka njukite ihenya wa matiga makiri uguo niguo Ngai arihagira andu mathire nikio ngino riborwa Elisha urarikira ninge muhonu tondu no amenya Ngai wa Elisha ni urihagira andu mathire andu ngatho haha mundu uretwa Aurora Jeru Aurora Jeru auga in kabisa ni ndirakuona Aurora Ngai wa Aurora ni mukorino kana ni mundu Aurora ri Aurora Jeru anga ni mundu haicuru no nyona ata ena kindu mutwe Teresa Murage washing from pipeline Embakasi haya pipeline God bless you mere wa Mwangi ngeithiria Bishop Gitonga muno ni wa gwitu Karindi haya Kaini ithe nduri wa haria murimo Karindi yarokira ni gutimenya kagabiu ni tondu murimo ni guthomera Karindi ningi ni guo muci ndimenyaga ndi wa kuona ni ona endo muno mbirindi ndamenya moderator Fires Kibade Mchungaji Toboa yote tiga gutuhende tona thimo gutire mwana wewe FB nema gutire mwana wewe FB no ngukwiraga wenda ni kuhonoka magereria ariare twatia ai haka uhoro-ini ucio hari kuhonoka twatia etagwo Fires nduithi twendwa mahonokete ginyagia ona tu twamba kuhera uhoro ati no guthie kwamba kuhera ni kugweta uhoro wa yona ginya kwamba kuhera uhoro ni ari ha kuruma mwathani twaguthaitha tukiambiria ndetwenu wamba ni ndo akwira tiga gutuhende ton heane uhoro kiugo na thimo gutire mwana we FB ndikuheana ringi na thimo uko biacara guku acoka auga ni aratucuthiriria mundu retwo Ise Gakunga ngeithiria Bishop Gitonga muno ni ndageitheka Gakunga Gakunga ndageitheka ndimwe biu gwiciria no ku wendo ni aragikumenya we ni aramenya Eliud Kimani uri oturanagira na imwana iria forte Kimani ndakinyetie forte ru akiri andu anene Kimani ndakinyetie riu ndakiagimaririo arauga menyama with Bishop Gitonga ni aratufollow aria othe ari mundu retwo Siko Kamitha mutangathi
Oh, ni mutangathi. Wow, siko bibi. Arauga Wiruku beautiful. Ha beautiful neni. Beautiful. Wiruku beautiful. Kaba kumenya auga wi. Kaba kumenya ma yothe. Augo ndio ndange ngihithirira ma. Ane maira kumenya ma. Ndirakwira atiriri gibindi giki ugitaga atia. Kumenya ma. Na kai mehithagiriro. Ndihithagiriro ndikuhithirira. Umenya muthuri uri okwaragia oro wake. Ni wahithirira. Ndauga atiri thitima ni cioraga. Ti thitima. Na ndauga atiriri hari ngari mithemba iri. Ti thitima. Necio. Ndwera unengie ni kuhonoka. Ndakwa nginyagia ntuka guteithio ni mutungatiri to twamba kuhoera tuge tucoke tukahere tuga mwana twakuthaitha tukiambiriria horo uyu ona tukirikiriria uri nginya gatagati-ini ka Bishop kuhonoka tuge tucoke tukahere no twambie tuthi tuhoerwo ni murugari cira ndai mitambo-ini okwa mitambo ya tithia ndu gucoka mutungatiri cira hari undu turenda kuga undu no undu ucio ni mwatwirite tugeragire haraihu tukiugweta ni mwatwirite ti kiria twakugwetagwo mbere ya andu ya ndu ahonoku riu mutungatiri cira turenda kugweta tuge atiriri muthuri wi handu hana ri thitima yasa kiga mutungatiri gugwitira Bishop Silas Mukere kiga giake ndimwire ndirateo niwe ndwaigua haria ndagera kiga giake kia wira mutungatiri Rosi ni arande mbona dola mumenye ni dade no gitira manifest wira ndajira tukireheirwo misaiga Gekarero misaiga. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen no era uga. Hallelujah. Modo olake sikoni ndakwira ni uga uge mothe. Yes kon ndauga haria ingihota thonai thomeirio kanitheo. Tugwita mutungatiri atu. Haria ungiuraita is thou. Ate? Is thou. Is thou? Auga niko allowed. Is thou are allowed? Na ani Mwangi. Auga watching from Eldoret. Wow. Ngai wa mwa kurathime. Akurathime ani? Kamjoro Daniel. Kamjoro na kore. Ndona ta ndikoi. Kamjoro auga ati. Ke andu ke hingeire. Wow. Au haihe anga ciaumite gwitubira iheiri ndonigwa kawe kari o hau hau no cio kiama no cio kani amenya ena ugurio ucio ni ahe ugurio na rauga atiriri ugwete ithitima itanora aria thitima na gathitima aria niho hauma ki we nawe weherera na niho andu ma Kamjoro ni kuhonoka Kamjoro Kamjoro ni kuhonoka ai mundu rauga atiriri ati muthuri ucio kwaragia horo wake ri ati kiga gitie baritaga iyo ngani oruga iria njega na andu mari ndari to icio andu ane mekunguithia Dikogwa niguo riu mundu agamba ongigwenda kugwa gitie barita by the way riu nirio rite iyo ri ni oruga iria njega ni kwira mundu ucio kiga kigwitie baritaga ona kagerio koja mustatwo itiaga mwaki gitio yaga ave mai dale to icio na nedi guciaria ndondo ando tuma mundu wakwa ine tio cia njirie ni kiria ni ru mara ni ndauga wega atiriri thitima no igwa riu nginya kage mukari go thitima-ini kai go thitima-ini gato kacuba uri getha no ho karutwo
tumuhoere tuhoere de twewe cokera ini takuthira Shaitani na riure kiga kiareherwa icunya muicio ri nikirebarita tiri turamuria ndumuhurire thimu uigue tutire turamuria ndumwire kaba Ngai ngiona mama atari araria ri mutumia tikuru hari ngorite no undu wa ndeto ta icio gukorwo thitima itirakana riu ndamuragia atiriri wakinya kwanyu ri uthi kuga niki akauga we nawe ni honokete kihono ramani no akora mamiguo asao kirira thikiriria kirira ti urathoni mundu kwanza we maitugu agire ni kumwira horo cararuku ona athie kuri ndagitari umwiraga ma nigetha uteithike ugutinda ukihithirira riu ndamuragia uthi kuga niki akauga gwakinya nake akinye kwa gitukanirwo ndaugire ndaugaga auga no mathina hau mathina mari akaruma mundu rimwe ni agukurumoka nyina akarumu ati toirumi ni muthuria negenaga muthuria tiona kiota na atua kucimba yakauga ateire mari ritirarimika riu ageraga ati ni mugunda riu akingĩmuria wega riu akinjira atiriri theci ni aroya no riu akorwo na arari maroretie na kianda ringi na iguru ndiramenyeka acimba arorete naku ndina agatukanirwo akarigwo ni ati arerwo no ni ndakinyitaga riu ni guda kimara kenjaria mundu waku ngiuria kande we nae ni wana wake riu wigirire niki kiu uraremwo akauga ati kande no na ndemu munogu tuku ni kunoge munogu riu ngimwira ndwike atiriri nduhurukage weekend handu ha mundu akiure tondu wa undu ucio tocio tondu na akiri wana winaguo muingi riu ngikira mutumia coka ndamwira atige wana na ni akutiga ni atigire wana ucio haha ka muhikio ni angeni ati nikiga gitebaritaga kuguo kwenda tumathana ngitatu na riu handu guthie gwetha mithaiga ukaitu muhoere na tumutarira mundu eka we ndi uri wahoera mundu umwe gitebaritaga na agacokia kinja thitima ciothe kwa igacoka nginya gwicoke cia neighbor igacoka na full force igoka riu na yoire mwaki kingi-ini ona urire mwaki ari yoire mwaki thi kawera kingi-ini no tondu Ngai gutiri undu atangi gututu Ngai atahotaga riu tuya guthie gwetha mithaiga na tugai gutara uria mundu agikaga niguo nigetha uhote gwituria hinya niguo riu ri turabatara guthie kugira tujini tu tujini ona titwega tujini tugucoka tugutange tugutanga bade ngwire jini ticio daimon jini ni njugukira daimon riu guthie jini uria niki kiu kirekira miti gacuba kanini uguo miti 25 kotangiuria niki kiu kirekirite hau na tukaiganira umenya ni kindu kina hinya muingi muno urarehe gwaku na ndakwa muthuru ucio ni anjire wega muno akinjira ati ni meragwo ni baba wao hari jini onaga ithe akiendia akerwero mundu uragura akorwo ndungikuwa eno niki ni hinya uria inaguo na mbia nyingi na riu iciajaga na mbeca ni ciendagio ni kuri ciendagio 70 kuri ngia 700 cicio akija ciakiragwo ni atetia makira gwitura ite-ini ni ari ciakendagio 70 700 ndui riu ndaigua ni kuri jini ciakuagwo igakorwo ndingikuo niki ni hinya tondu kurage riu akerwo no gwire kuria te wire itumwo ni ucio Ngai na no nginya thijirwo iheo thakame icinirwo kado icinirwo ufumba icinirwo ndui riu wanjaga mautaga wira waku na ithe gucina ufumba gucina jini iria gucihe thakame athinjwo amburi gutwarira ithe thakame tuburi-ini thake nacio tuku niguo tondu akira kura mundu athia tuburi-ini thake na thakame Ngai athiuruka tuburi na thakame kugwetaga muthenya ungi nduriho so riu muthucathia makurire thiini wa environment ya nyamu icio niguo so ni kindu gikoragwo ho ni kindu real na majini ni ndakuwa ni more powerful gukira demons ni ici cingĩtauka kanitha-inĩ ya hunjia toka kwenda vomit kwa mwanadamu vomit icio ni demons majini ni kindu kireka manifestation kireka yundu wona kuona kwi kungi ciathire cioga metha ta ici igaikia metha igakugutha nayo gwi kungi ciateng'ũraga irio
Gwe ko nge mwana kyathire kwandiko aigiraga kima metha igura kya tuoka tuigana o. Tuoya. Intularia. Ojeka no mere. Rere kya kaigwa kwambia kuinwo nja. Ona tukithire kũndũ na gũkũ Western tukaigua rwĩmbo tukauma korana acio magire wega ũguo tũgĩkora atĩ mũtũrona Ngai gũthiĩ kũ tukĩrwo atĩ nĩ kĩrĩa arĩa aku nĩ maina mweri wa mũgwanja tondũ maroho mao matiko me makuo ndui nĩ kũrongoria rĩu atĩ rĩu tukĩrwo atĩ ti andũ gĩothe mweri na nĩ oigua biũ makĩhĩtũkĩra hano tũramona makĩhũraga ndarama tukĩrwo nĩ mahĩtũkaga mweri wa mũgwanja mahitukaga uguo makinaga so uhoro uyu wikuo gwikwo andu matwa marongoragia maroho mariku maunana hau haitu hindi haria gathioro we ngandwa hoi gathioro ri twaturaga twahuragwo ati wagerera hau ri he tukobokobо turakuma thutha riu andu othe metikitie gwatuka matingigera njira iyo ni tondu wa tukobokobo tuu riu ndiakiugire ndiihurie ndituite nabii Rose mukere ukahura na tukobokobo ka Jesu ngita muiritu ungi wetagwo Biliha ngimwira atiriri umuthi tuguthie kesha turi acerere na tukugera ona haria gathioro getha tuone tukoma turi tuturaga twiragwo twihori na ithe tutie twatuona othe tutiageragira na hau riu riria ndaiguire twathire kundu ngeihurio na roho tambaya haleluya twathie tambaya ndoi waihurio riu waigua ugetha kindu uroya kana ni ugire na hinya ina utidoke oera na kukahoaini ni kuihurirwo ukiinaga ni wakina twake muigua kolecia ndahuragirwo naku ina nyambura ni nyambura ndaubite kuhoya ndatumĩtwo ngenje waru ngaiga kondo thi wambe hoye thiome no ngirumana kana tu ugithukia roho kiheo gikiura na hiyo ukorwo watokire gukora abotige ucoke ukorwo wathire gukora tukobokobo uhundwo ni nyambura baba okire kianda agikora nduritie maru no guthio ma akienja waru akiambata nacio ngiukira ngikora atire kondo nigathiagire ugakore mbere riu nie ngithie na kuria ri kuri ihiri ndeciragia nicio ciukire cia kiondo na cia na cia thie na kio nikathi na bunjo ndari no rume atia icio ni ciatigirite riu to nicio na itingihota ri cianjirire nume uria nigetha ukionogorwo ahurire riu we Friday o tugithie kesha ngirambia turagerera na hau tukugera hau ni uria ndaigua njihorireirwo tuthiete na ni muthuri utari na stress ciake agikorora aikorora haria tukobokobo tuonagwo Biliha ngĩnjĩra ĩtũu nĩndĩ rĩu tuumĩrĩte we by the way o ũndũ ũrĩa ũngĩtĩkia ũguo nĩguo gũkoragwo wetĩkia rĩu nona ithuĩ tũtiambĩte gwĩtĩkia ũhoro ũcio no nĩ gwakororwo no ndacokire kũmenya no baadaye tuora rĩ twaiguaga tũkobokobo tũtu nĩ wĩtĩkio nĩ wĩtĩkia atĩrĩrĩ mũrĩngatithie twatũteng'eririe nginya nja ya gaikundo kanitha-inĩ mwatimire kanitha-inĩ twacoka kũrora tũkĩona hatirĩ no rĩu rĩ thamiri citũ ciatwĩraga no tuo ũguo ndaigua ndeihũrĩtie kwanza ndamwĩraga twende nitafanya fire rĩu rĩ andũ aya rĩ o ũrĩa mũndũ etĩkagia rĩ that what kĩu nĩkĩo gĩgũkoraga kiu wĩtigagĩra na kĩrĩa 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 mũndũ etigagĩra nĩkĩo kĩmũkoraga nĩguo ũngĩtũra wĩtigĩte kũiywo no ũkaiywo na nĩ ũiguaga ta ũrarĩrio nĩ maũndũ na ũgakora nĩ marakwarĩria na ti ma wambere nĩ wĩtĩkirie ũguo Shaitani ndararuta wĩra mũnene ngoma nĩ ti mũru ũngĩhota gwĩtĩkia ekuona wĩtĩkie biũ ena hinya rĩ rĩu ndabataraga kũruta wĩra mũnene ndakinya kanitha-inĩ andũ meragwo ngaga kũhoya waririkana kĩrĩa gĩgũkumĩte ũrakara ngaigua ndĩkaĩ ndĩ wana atĩa
Ndaigatigio nĩ kobo na ngora. Ndio nĩ kwa andũ maũndũ tu igwa twa kobo na hau kũwĩri icio nĩ kwa maũndũ maingĩ. Na nĩ hau nĩ hagĩthikĩtwo andũ ta 10 na kĩndũ. Ĩĩ njũĩ ikuũ ciakoragwo hau na nyoni cietaga andũ marĩtwa hau. Nyina akaya. Nĩ cietanaga hau nĩ hau nĩ hoire timia metagwo nĩ kĩrĩa nĩ koguo ciarĩ ho mutima nĩ njũĩ wetagwo nĩ cio nĩ okande mũhera ka crusade na ndare crusade twa macini rĩ cigathiĩ ngai harĩa tũgacokera crusade yathira rĩ cikambia kũmeta rĩtwa nyoni ũguo nĩ harĩ maũndũ mau nĩ harĩa wambata na hau rũgongo he andũ makiugaga atĩ mauna mũndũ ũrarũgĩra mũithikiri ũgĩtwara iria ũgĩthiĩ kũmatĩrĩria ndira kũhe mũndũ rĩbuti thikũ ici toka andũ mena mahũngũ akũria ta maya makwa ũkona wakwa nĩwe ũrĩa ũkwĩraga ũrĩa ũkwĩraga nĩwe ũcio tũtware kiugo-inĩ ũhoro ũcio nĩ ũrathitũra na eka mwana njũĩ ka hau kamwana rĩu njũĩ korwo nĩ mũirĩtu ona hau akĩndũ-inĩ na gakĩmũtwara kiubu nĩguo na gakĩmũrehera irio gakĩharĩria nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ rĩ athire kwĩhũra rũrĩrĩ gũtirĩ mũna mũrango no mũhinge ngai athikũ ikiuma njini koguo nyamũ icio ciĩkuo yathire rĩu ndakwa mwanake njũĩ yathire ũguo ĩkĩmũtiga nyũmba ĩrĩa ũhinge mũthenya ũngĩ akĩroka gũthiĩ thukuru rĩ athire gũitĩrwo barabara ngai nĩyo Jesus so nĩ kũrĩ maũndũ na iũndũ no caitani andũ mamũrehaga nĩma ti atĩ nĩakoragwo atũĩ nĩ andũ mamũrehaga ona kũrĩ andũ mamwethagĩrĩra na nĩ andũ mamwethagĩrĩra na ndĩka ngũthomere maandĩko nĩgetha ũnyite rĩrĩ ũnyite ndeto iria ndĩrakũhe wega ngũthomere maandĩko thĩinĩ wa rĩrĩ kwĩna andũ makoragwo maingĩra hau mũndũ ũgwĩtwo Kabura Eunice ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ ngai wa mwaka ndĩramũmenya ũcio koguo nĩ ũmũĩ ũcio ona no tũikĩrie gĩtuĩku mwarĩrie wega ũrĩa tũrĩ na ng'ara Kabura nĩ ũrarĩrio aya nĩ mũtungatĩri na mũndũ ũretwo Mary Size nĩ ndĩrakuona mũno Kabura rĩ Kabura nano karauga atĩrĩrĩ hizo stories zitatuma ni kuona nightmare Kabura Eunice rĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra ũyũ Kabura Eunice sawa na Kabura Eunice akoragwo na rĩrĩ na nduka nene mũno kũrĩa Ruthuri haya electronics no tuikĩrie kĩrĩa Eunice Kabura ĩni ya kĩndũ Eunice Kabura tuikĩrie kanyamũ rĩu haha rĩ nĩ anjithagia matumbĩ no mũndũ ndirĩ kanyamũ no ndĩ mũũnu nĩ ũrĩ ndũkĩrekegetie makwa Kabura njĩrĩrie makwa tuikie kanyamũ Kabura Kabura nĩ ũrakĩigua wa kũrĩa Ruthuri harĩa Ruthuri Avenue Kabura uga nĩtũgũtũmagĩa na nightmare nĩgũkũhoera hũrĩa andũ mamĩtambo-inĩ ngũhoera no angĩikia kĩrĩa angĩgũra rĩu angĩikia kĩndũ rĩu nĩ ũkũhoya na rĩu nĩngũhota kũhana power Kabura nginamba nĩ weria nĩ aigua rĩu atĩ nĩ ũcio ũngĩ kana nĩ ũguo nyambe thome maandĩko Mary Size ndakwĩra nĩ mĩtambo-inĩ Mary Size kwanja ũcio ndio tũrĩ mweka nĩ nĩ tũrĩ mwĩta handũ nake tũmũtware ha matumbĩ Mary Size ũrĩ kĩrathimo mũno harĩ ithuĩ ndakwĩra Lucy ndĩrenda gũthomera maandĩko okorwo nĩ warĩkania na andũ niĩ ndĩkanirie nao reke tũthome maandĩko o harĩa twarĩ Thaburi 35 nĩguo Thaburi 35 rĩ laini ya 11 rauga atĩrĩ Lucy arĩa mena muoroto wa kũndonyia ũgwati-inĩ arĩa mena muoroto wa kũndonyia ũgwati-inĩ marokĩra makanjũria ciũria igũrũ rĩa maũndũ itoĩ atĩa mokĩra karoko-inĩ ũguo nĩ ciũria cia maũndũ ũtamenya ũguo na mokĩra makĩrota nawe mokĩra magakũria kĩũria na rĩu ya mũndũ agĩkũria atĩ tau he mũtumia wanjiria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthuriwe arĩ mũrwaru rĩ akaremwo nĩ wĩra rĩ he mũndũ mũragia ithe wa ng'ania kũ koguo nĩ ta mũndũ ũĩ gĩtũmi no mũthenya wa mũthuri ũcio akahona acoke wĩra-inĩ rĩ ndũkorio ndaramũrira macamania haya agathiĩ wega mũthenya ũngĩ mũthuri gũkĩra akambia gwathimũra akaremwo nĩ gũthiĩ wĩra na rĩu nĩ mũndũ wathiĩ na ngari anjia atwaraga ngari akamĩiga akaga gũthiĩ wĩra nĩguo hĩndĩ ĩyo no nginya rĩu atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania kaiyĩ kũ
kata na thiĩ wĩra ũmũthĩ maroho maya nĩ mamonitoring ona ũkagũgũcaria nginya gwaku nĩ maramenya ũrĩa meka magoka gũkũria ona ũigua mũndũ akũria mũirĩtu waku nĩ athomaga akaingatwo na ndakonete kana agakũria ũguo akaingatwo thukuru rũciũ Ngai tondũ roho ũcio nĩ harĩ ũndũ ũrarongoreria roho monitoring nĩ wagũtuĩria na nĩkĩo ndĩugaga atĩrĩrĩ arĩa makoragwo makĩnjũkĩra mendaga thirĩ marokĩra rũcinĩ makanjũria ciũria cia maũndũ itarame nĩguo ta ũrĩa Shaitani akorire mũndũ gwĩtwo Awa akĩmũria Ngai augĩte mũtikanarie mĩtĩ ĩno yothe rĩu nĩguo ambĩrĩirie ĩyo ndaugĩte yothe nĩtũrĩaga tarĩu nĩtũrĩaga ona ũcio nginya ũguo na nĩmahetwo rũtha rwa kũrĩa ĩngĩ nĩmarĩaga ĩngĩ no mũhahĩko nĩ mũhahĩ wa ũyũ ũmwe no Shaitani oka kũmũkũria atĩrĩrĩ mwĩtwo mũtikarĩe matunda ĩno ũguo nĩguo mambagĩrĩria ona tarĩu kũrĩ mũndũ ũka kwĩhia rũciũ waugire ndũngĩnyua na kanini one na kanini gatakĩrĩ kũu na Timotheo nĩ erĩtwo akwambĩrĩria ũguo no nĩ harĩa harenda ũnjikia ũguo nĩ wega mũndũ agakũria ciũria rũci-rĩ tamba yũria ciũria ici irarorio kũ nĩguo Mwathani arogocwo amina no hĩndĩ ĩrĩa tũthira-inĩ 12 marandeha wega na ũru na niĩ ngakĩũrwo nĩ hinya reke ngwĩre rũci ndũkanatige gwĩka wega nĩguo ndũkatigithĩrie no weka wega ndũgetere kũrĩhwo na wega mũndũ arĩhagwo na ũru nĩguo ũgateithia andũ ndakwĩre mathomithie mamenye gĩthũngũ magakũruma nakĩo tũthomithagia ciana twakorwo nĩ iremereirwo niĩ nĩ harĩ ciana thomithagia ndona mwana nĩ aremereirwo tũgateithania tũkarĩha bithi na kĩ no ndũngĩka maũndũ macio mothe nĩ njũĩ atĩrĩrĩ no kamenye gĩthũngũ akanuma nakĩo nĩguo hoera andũ tũhoyage andũ makagĩa mbia agacoka gũkwaragĩria ũru agĩa mbeca icio ũguo rĩ nĩ ndĩraigua ũru nĩguo Daudi arauga tondũ mandĩhaga wega wakwa na ũru ũguo ĩkorwo mwĩrori he mũndũ aneka wega ũkĩhe mũndũ nguo ũgĩka mũndũ wega niĩ ndanateithania no he mũndũ mwandĩthire na bũrana hĩndĩ ĩmwe ngĩtigĩra gũteithio thiĩte ngaina handũ andũ othe makainaina nĩ rwĩmbo mũndũ ũcio na mũrũri okire ona taguo ũguo kajaketi gau karĩ igũrũ ũguo okire akĩngucagucia ũguo akĩnjĩra niĩ burana yakwa rĩ ndiendaga gĩkũnjwo ũguo mbere ya andũ ĩni ũini ũgĩthirĩra hau ũgakora ndainĩte na nĩguo webĩrĩ no amenyeka burana nĩ kũheo kũhe okire warĩkia kuma nĩndarĩkia rĩu andũ nĩ kũngathĩrĩria hĩna waina wega wĩna mũrũri mwega ndũrahũma weka atĩa agĩũka akĩgucia kabura moko burana yakwa ngwĩraga ndiendaga gĩkũnja kũnjwo ũguo nĩ maraigua nĩakiuganĩrĩire nĩkĩo itakwendaga gũkũhe burana ĩno tondũ nĩ njũĩ nĩwenda gũkũnja burana mũno ndeto ciakwa ciathirire hau ngĩinũka ũkĩinũka ngĩinũka tondũ nĩ wahakwo ndo wagĩthira hau kĩenda hau kũnina ũguo ma by the way wahota kũheo nĩ mũndũ gakuo no ũguo wĩna kajaketi gathaka ũheo nĩ mũndũ acoke ndwaheo nĩ mũndũ kajaketi acoke gwetĩrĩ Ngai nĩ hĩndĩ ũingĩrĩte handũ maga rũciũ thakarĩte akwĩra Ngai nona ũrĩa wagĩirwo nĩ jaketi ĩyo yakwa mandĩhaga wega na ũru mũndũ no abange kĩũndũ kĩa downfall gĩgĩ gũkũgũithia tu akwĩre kĩũndũ gĩgũkũgũithia na ndeithia hunjia hĩndĩ mũngĩthiĩ kũhunjia kwanyu gĩcagi-rĩ ũngĩona wahunjia itũra rĩa kũnyitwo nĩ hunjagia-rĩ menya mauto mawe na mũno mariũkie mũndũ tondũ andũ itũra rĩa kwanyu hunjĩtie mũgaga atĩrĩrĩ nĩ akire na ndio we aria mbere nĩ pulpiti igũrũ uwe arorio mariganĩtie ndatiga agĩtuĩka nĩ agwaka rĩ nĩ akire Ngai nake ũngĩ akauga nake mwarĩ wa nyina ingatwo rĩ nĩ acokire kwa mũrũme Ngai mau ũrauga nĩ ma nĩguo mũndũ andũ moranagia rĩu na ndaroria tondũ ndoĩ nĩgetha ũyũ ũngĩ amenye ũrĩa ũrĩ wa tũhũ by the way aenda gũgũcomera agĩthaka ũyũ mũico ndatigĩte kĩrandũrwo thirĩ nĩ wa ngũiye thiĩ kana nĩ arĩhire
Ndio unyitithĩtie thing'a. Ndio ũramera I am mighty man of God. Ndio reta mighty. Akaũge kana arĩhira wa ngũithi. Mighty man of God. Mighty ũyũ nĩ arĩhire thirĩ. Mighty ũyũ rĩ nĩ arĩhire thirĩ. Yes sir. Rĩu gwatũ nĩ mendaga downfall. Ngai. Maandĩ hawega nao. Laini 13 no hĩndĩ ĩrĩa marĩ arwaru rĩ ndathiaga ndĩhumbĩte nguo ya ikonia. Nake hingaga kũrĩa irio. Ndahoyaga ndĩthunanĩire nĩ ũndũ wa ihoru. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ arwaru. Ũguo rĩu nditho ici araria ũhoro wacio rĩ ti ithuĩ na kũrĩa ũguo atĩ na kũrĩa Demofilisti wĩna kũu ũguo. Nĩ andũ ahoyagĩra. Nĩ andũ a nyũmba yao. Nĩ andũ mautithanagia nake wĩra. Nĩ andũ marĩ hamwe nao State House. Nĩkĩo atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ arwaru niĩ ndekĩrĩte nguo cia ikonia nĩguo ndĩmahoere. Ndethikĩire na ihoru ngĩthiĩ maru-inĩ nĩguo ngehingaga kũrĩa irio ndahoyaga ndĩthunanĩire nĩ ũndũ wa ihoru rĩa maĩ na thĩ no hĩndĩ ĩrĩa we wakamatwo nĩguo makauga ũguo nĩguo tũrendaga no we nĩ andũ wanahoera andũ othe Daudi arauga atĩ makorwo na ithanwa rĩ ti atĩ nĩ Afilisti arauga nĩ andũ akwao nĩ andũ anahoera na ndũngĩkĩhora mũndũ ũgĩthũire ndũngĩkĩhora mũndũ ũthũi nĩguo mũci witũ reke ngũteithie hoera andũ wĩhingĩte na ndũgecirie atĩ we warwara nĩ makehinga nĩwe aca makana mũge twamenya nĩ gakũrwara nĩguo nĩ tũrona nĩ gakũrwara ũguo rĩ nĩngũka tũthiĩ na mbere Rose na tũthiĩ break nini nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha njoke ngũtarĩrie atĩrĩrĩ Daudi ndeto ici araheana ararĩkĩrĩria rĩ citumĩrie wega mũno atĩ thũ ĩrĩa araria ũhoro wayo nĩ andũ ahoyagĩra nĩguo he mũndũ wakorwo agĩtwarĩria nĩgetha tũkiume nĩ aingĩ no ndũgũkĩmathoma mwĩroreri wa Sky Cable TV tuma na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Gitonga. Bishop Gitonga nĩ ndungata ya magegania noguo nĩguo ĩkoragwo na nĩ njũĩ mũthenya wa Tuesday nĩ agathiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa agĩtigĩria gatagatĩ ndĩrenda agĩkwĩre kũrĩa hunjagia na ahe kabura namba ya thimũ mwĩroreri witũ hunjagia kanitha wĩtagwo Peniel Deliverance and Healing Church Peniel ĩkoragwo kũrĩa Kasarani handũ hetagwo Hunters kabura ũngĩũka Sunday nĩ ngakũhoera nĩ ndũkarogĩa na itimĩa na mũndũ witũ kabura tondũ nĩ wona ũrĩa rĩu twakĩruta wĩra mũnene nĩ wega ũgĩtũikia cia matumbĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩa hau ũngĩenda gũsupport kĩbindi gĩkĩ ibindi ici nĩ itũrĩaga mbia twĩna ngari ciĩko ũrĩa barabara na twathiĩ harĩa betũrũ-inĩ tũtithiaga kũmathiomera aca twĩkagĩra na mbia tũngĩthiĩ harĩa mere Rishakariana Robo Zakaya Rikirina Rira Petruliana Rizaka Avana aikũgũtha mũno ũguo no tũcigagĩra maguta so mũndũ wothe ũngĩenda gũsupport kĩbindi gĩkĩ na mũndũ ũngĩenda andũre mĩtambo-inĩ ĩno njũkaga no tũsupportire kĩbindi gĩkĩ na ũtũre mĩtambo-inĩ ĩno na namba yakwa nĩ 0728 713364 0728 713 364 wathiĩ kũrĩa Facebook nĩ Bishop Gitonga page yakwa nĩ Pastor Samuel Gitonga the artist YouTube nĩ ũkũngora kũu na nyĩmbo ciakwa nĩ ũgũciona kũu na wathiĩ wandĩke Pastor Gitonga songs nĩ ũkũnyona kũu na Ngai witũ mũrathime saade kanitha mũgĩũke nĩ irahingũrirwo kabura ũhũrĩra no gĩtũikĩrĩe cia matumbo Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩkena ndiko no njĩrĩke no tũhoere andũ Rose tondũ ndĩragĩtigĩra andũ matikarote na tũkobokofo reke tũhoere mwĩroreri ithe wa maroho maitũ Jesu Kristo ndagũcokeria ngatho ndagũtĩĩa mwathani thank you Ngai tondũ wa kĩbindi gĩkĩ kĩamenya ma na mitambo ya Sky Cable TV ndamĩhoera kĩrathimo gĩaku Ngai mũcukani ũrĩa ũharaganagia kambuni rũgamĩte ikagwa ndakanone kambuni ĩno tũromĩhithĩte Ngai tũrohithĩte directors yothe a Sky Cable TV management yothe na utia wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu ndahoera mwĩroreri witũ Ngai na thakũ mothamaki wothe wa nduma
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu majini mothe na maroho ma ngoma mara makoraga andũ na nduma nĩ twamoha twamatoria na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Ndahoera mwĩrori mũrathime Ngai, rathima mawĩra ma andũ aku Jehova, rathima ahũria biashara, rathima ciana ciao cimenyagĩrĩrio tukiumagara Ngai tũheage tha cia rũgendo tũkĩhũndũka koragwo rĩ hũndũkĩro ritũ mawĩra maitũ makanitha maitũ marathimage Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atungatĩri othe a Sky Cable TV amahutagia gũkũ ndamohera neema Ngai na tohe ũtugi wothe harĩ makanitha mothe maheagwo na mana roho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Amen. Barikiwa sana. Amen. Thank you muno mwĩroreri wa Sky Cable. Wathie YouTube subscribe. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser. I'm God favorite material. Amen. Yo nani ya inya wako